omothe aria marandika ni wega wandike hau iguru kiongo kiohoro wa omothe wandike sight of faith. Sight ti sight ya mwako hado harakwo, sight ya kuona. How do you spell it? S-I-H-G-H-T. That is the sight of faith. Ureda kuona kana gwitikia. Todo if you are driven by sight, aikogo twarithio ne kuona, then ni hari na thina muno ogugukora na maitho ni mari maheni. Uririkana wega muno he muthuri wainite na ari murata wakwa ndoka misikino gwe ndikimwana kinini ndamukorire ainite kagwa orocini okira ni akoraga mundu wetagwo Gicicio na agikora Gicicio ni amuhenetie muno ginya akiuma ni nakuga Gicicio we maheni tondu maundu mara Gicicio kiamwirite mari maheni matheri ati utuire uhenagia nikio uhoro wa kuona uri dangerous tondu maitho ni mahenagia mundu. Maandiko maugaga wega muno ati uthakani wa toho na ngoga ni akuhenania. Uthakani wa toho na uthakani ugucagiriria na no uguciririo ne kendo ni undu ne githaka maitho makuhenie wikore ndumaine ya mendi na mendi na nikio ndakora wandika hau iguru kuona kana gwitikia sight of faith. Na we go choose among the two, sight of faith. Okwenda kuona kana gwitikia. To maundu maria monagwo ni makome marito muno na mahenanagia. I'm just preparing my ground. Muthenya omwe he my brother we hoite gutinda ngegweta no ndo abara cia kimuci. Agekinya haria fota fore dereva. Aikora muiri tu muthaka muno muhikinyarari wa ikaire thi. Nare na nguo yahumbirite maguru na ikareire kahiga. Akimenya ne kava kuhuruke mundu akinengera na ngari kuri aremetagwo Kamagira. Nigetha ngari we ringe west goko icoke pota bare mioya. Agethia kiari na muhiki ora o aikaire thi tondu thako ria wari na muhiki ucio ngociria ko ne hinde Bible irandikwa ni angiandikitwo tondu maandiko maugaga Sara ari muthaka no rira marekirie kwaria na magikinyania ni meguthie 45 gwake aikemura ni tugikire bara nigetha tuthie kumbe mundu uria kogoro gwake ni kionje riu kandeo ito yonire uria nyite kagoro akebira ogu ageikia keguthukira renge agika oguo riria onire oguo we akihiuha agikira bara agituekania bara ciothe agethie muingi angegeria kumura we uria keiriria tondu thina uma no ni undu ucoke gukueta bathi tondu muingi ucio ndatiganire nake ni amenyire na ndereba wa ngari ereko na akimieterera muthi ungi kemore ni uria waheneirie haria na twa guthii ukiura umuthi ni nie nawe riu ni rugano rwa muthenya ungi ni turikiona look for me when itafute then wake wale kuona. Let's go to the Bible and read very fast. Ruth chapter 1 verse number 8. Nake Naomi agikira aka acio eri ario ake atiri. Nake Naomi akira aka acio eri ario ake atiri. Withirei mundu o mundu acoke nyumba ya nyina. Mundu ni acoke nyumba ya nyina. Jehova aromwika maundu mega. O ta uria na inyue mwekire acio makuire. Listen to me. Mutumia ogwitwo Naomi no join mu irugano rwake tondu nyimbo ciake ni cinetwo muno. Ohoro wake oinetwo ni andu biu. Ari mutumia wa muthuri wetagwo Elimelech. Na marathimetwo ni Ngai na ciana igere tu. Uria mukoretagwo Mahalion akaromererwo ni Kilion. Na maumete kondo gwetagwo Efiratha theini wa Bethlehem Juda. Na matuko macio theini wa thi gutiari athamaki theathanagwo ni andu metagwo atiriri bururi metagwo judges ni athuri maikaraga thi magatua matua. Hindi yo gukigia ng'aragu nene muno Bethlehem Juda. Elimeleki na mukamaki orera kondo gwetagwo Moabi nigetha magacaria green pastures. Na marekia gukinya kuo thutha wa ihinda inini mundu wetagwo Elimeleki agekua. Mundu gwetwo Naomi agetigwa na ihe cia keigiri ciaikaranga ihe icio cikehikia airetu a Moabi. Mahaloni akehikia Ruthu, Kilioni akehikia Orpa kana hii Orpa
whichever. Some people say Oprah. Ko depend na kura wagithomagira. Oliver akehikio na Kilioni na Akeruthu akehikio na Mahalon. Mani na miaka 10 ona matagite ciana. Mahalon yagekua na Kilioni yagekua. Magetigara wajane atatu. Nyaciaro tari muthuri na in-laws matari athuri. Aya ni atumia atatu na gutire we muthuri. Hadreda ujira ithabure rego thiatia. Ona corona we kore in such a scenario. Ate oyo ni mami wanyu na ndari muthuri. Na aria marakuhiketie ni makua ona we nduri muthuri. Na muraikara na mundu utari muthuri. Na toguo mundu ni mukuru. Ane wanya afataraga gwiciria ta mundu mugima. Na haha niho mundu wothe wina mutwe mwega akionwo ni andu agarurukagĩra. Haha niho mundu muronagwo ni mutwe mugi ni andu no ti mugi ahundukagĩra. Haha niho hatumire roundabout ithondekwo tondu wa mundu wothe ungi decide kuhunduka. Roundabout ko ithondekeirwo andu acio tondu wa mundu wothe ungiciria kuhunduka. Farasi ya Ruraya itire roundabout sikona exit togo murona na Thika Road ina exit 1 exit 6 exit 7 negetha unge make sure ungerekia gukura na ndoguthira mbere na rugendo you can just exit. I love your silence. I know you are attentive now. Pastor Soma. Verse 9. Jehova aroetekera muone handu ha guikara muhoreire. Tathikiriria ya. Hano hakinyaga ngenda kugia na atumia atatu. Magioka ha ladies, 3 ladies if they can. Kone dina atumia atatu magika na mituki. One hoko mwitago Naomi. Thank you. The name resembles my topic. Keturore ayere no gihana kuhuduka. Niangalie, look at me. Look at me. Echo kama no we na umi already. Ekatotu ayo Ruthu Sophie atuka Orpa. Tiate no ahuduke karoha ha Oliver. Karoha tukabe kuhuduka. Atumia aya atatu oyo newe ohiketie ni Elimeleki. Jekago tondu kuri andu matanyitaga na rua. And when you illustrate mune kunyita na rua. Oyo ahiketio ni Elimeleki na ni oyo. Na gwakinya ihinda akua ona nduna ikara. Thank you brother. Aya mahikio ni Mahaloni na Kilioni ayeri. Kwa munyaka o mundu ikara na wake miaka 10. But unfortunately gotire wagea mwana for 10 years. Maundu ma Ngai ni mari thigithigi. Oere makua. Ndio ndorore. Matigara atumia atatu. Mutumia oyo enyina eta kamucamanio. Ndiguku ndikwene Moabi. Bururi wene. Number 2, ndena ciana ciene. Moabi. De Moabi kwene na ciana ciene. Na aria maramahiketie ni makua. Niĩ ta mutumia mugima. Modabora. Wega ni kuohora ciana ici. Cicoke kwao. Agĩũka kamucamanio. Niho twambĩrĩria Naomi agĩkĩra aka acio eri verse 8. Nake Naomi agĩkĩra aka acio eri ariũ ake atĩrĩ. Wĩthiĩrei. Mundu o mundu acoke nyumba ya nyina. Mundu o mundu acoke gũtirĩ gũcoka rũgama haha nĩ ndĩ kwĩra ũthiĩ. Nĩ ngũnotice ta roho no ũrĩkũgia. I had said it. I'm a servant of God. Jehova aromwĩka maũndũ mega. Akĩmera mwĩhũndũkĩrei Jehova mwathiĩrĩ. Kũu mũgũthiĩrĩ. Aromwĩka maũndũ mega. O ta ũrĩa na inyuĩ mwekire acio makuire ona niĩ mwene. O ta ũrĩa mũrarĩega harĩ athuri aya marakuire ona harĩ niĩ mwene. Ona baba wanyu wahurũkĩte gatene. Jehova aroetekera muone handu ha guikara muhoreire. Jehova mwathie aromũhe kĩhurũko na mwakinya mũhorere. Ndanathikĩrĩria gospel ĩyo.
ona kirathimo keu o mundu wanyu mwithiini wa nyumba cia athuri anyu o mundu wanyu mwithiini wa nyumba cia athuri anyu uguo nyina ni aramonithia mathie ni mekuhika mathikiriri uguo. Then what followed? Agikimamumunya nao makianirira makirira then magikimwira atiri acani no ni tugucokania nawe kwa andu anyu ni mamba kurega ni undu wa wendo na time ira marari hamwe na ni marapite muno ni maigua ta mateguthie makiuga cana ha maraugeri tuguthie nawe kwa andu anyu kou uracoka ningi Naomi akimera atiri Naomi ndanatiga kumaiguithia akimera atia ari akwa wihundukirei mugukinumirira niki busikiza hapo sawa karibu tathikiriria piu hau mugukinumirira niki muranumirira niki kai ona riu ndikiri na ihe nda yakwa niguo igagituika athuri anyu korwo wikirathi gia guthomithio kindu gitagwa literature thini wa githungu ciugo icio cietagwo jiguithation kuiguithio iyo nio jiguithation kuiguithio atiriri na kuri andu mataiguithagio muno listen to me kuri andu matakoragwo me founded muno maiguithagio ohani ndorora atumia heri no Naomi ni atonywo ni roho wa jiguithation na ni ajia kumwania atiriri mungindora ri ni murona ndeno tai na ihe kwari andu cio ti aiguithie arifa karora ruthu akarora makona na nima thie na mbere pastor wihundukirei ari akwa mwithirei amunie ndi mukuru muno tarorai ni ndi mukuru riu ndigicoka kugia na murume ndingihika ringi gutiro ndungiuka nie hike ningiri ona ingikiuga ati ndi na mwihoko wa guciara kweli ona kondakiga na mwihoko wa guciara ri ona ingigia na murume utuku uyu wa umuthi ona kondahika umuthi utukuri gaciara ihiri kai mungicieterera o ya hindi iria igagikura iyo yetagwa jiguithation atendire na muthu nona kondage utukuri ona korwo no hote guciara ri ndiri hindi ngiciara utuku na igimare na imuhikie kweli yo ti injiri hau agirirwe kehota call amehubiri huyo mama amechapa ari kiogwa kimera riu mwithirei negetha muthi kondo anyu mukagacire amudie hika na diciara na muhike githe mwakihota kwihinga arume ni undu ucio ati wa age kweli ire no muhinge arume mweterera ihe itare njiare cigoka imuhikie ona ciagikinya hindi ya kuhinga nitigagikora muri macucu iticio ikamba kurega nicio ikamba kurega hati bata gweterera andu tacio kurwaga gutwika uguo ari akwa ni undu ruo ruria ndina ruo ni undu wanyu ni runene muno aramera kigiriko kiria ndina kio ngoro ni undu wanyu ni kinene muno ni undu guoko kwa Jehova ni gutamburukitie kunjukirire tondu Jehova ni atamburukitie guoko anjukirire nao magikianirira makirira ringi riu ni ria keri makirira ringi andu aria mathiaga na kuona mafataraga o kuiguithio hanini na mone fact wa monithia fact matiriraga ria gatatu they only cry twice maiguithio mona fact mona no nyite kigo keu mona fact mundu othe twarithagio ni kuona ndakoragwo stable ungigaikara na mundu wa kuona guonaga ta mundu ucio ti stable aikora we hawe wa kuona nyonire oria ndora ndironire oria rokire hwai nyonire oria ingirire nyonire oria aria nyonire oria mauma nake nyonire adocio ti stable in life Oripa akiona maundu mau mothe nyina aria ageka atia nake Oripa akimumunyanya ciarawe arikia kuigwa maundu mau akiona oma na akiona nima die hingo
oyo agaciara hike akirikia nake for one ona kwa muthuri woyo ndakuite ino yari ohinga guku ndingigatura ona koma kirioni ndakuire oyo guku ndari decided gutura todo mundu atonya mucie ahika akoragwo ari till death. Amen. Na ni ari wa mucie uriku no ni a decide kuma mucie ucio riu todo wa facts iria ciarugamio ni nyina agikigamira haha kihura nyina busu barikiriro kire mwana kione giathira she is not crying again na kihura weru Ruthu agitigwo Ruthu ni atigairie kurira ringi rimwe according to commitment todo Ruthu ndatwarithagio ne kuonithio mau mothe nyina arithie aha we donaga macio nionaga muthuri wakwa ndarabatara mathaini rwa hike ndarabatara ciare nigetha ngahika ngai wa mami uyu no atumenyo ni muthuri kwao ona kwa mbari ciao tokinya ciare mutumi wake ni tucio Ruthu haha gika mathabu arona mutumi wakauga uguo rauga niguo it's true tokinya ciare na hike no ndo mwe ni uyu nie ndi Moabi ama Moabite wewe Muisraeli umeta kwa ngai ure we muoyo ithu tuli ngai cia muhianano namba 2 bare ito ni abomination mbere ya ngai todo Amoabi maciaritwo ni Loti na iretu ake rira Loti ari muriu agikoma na iretu ake muiretu ra mukuru no aciarira Moabi nake ucio akeri agiciara Amoni ngai yake ruma ndo acio akiuga is an abomination ruciaritwo ni mwana na ithe akimaruma koguo Ruthu he mathabu ekaga ohoro wa ko turumetwo ne ngai tugacoka tukagwira kuhika kwa bare ya ngai hau ni handu itangiamba kuma so easily utire kendo kioru takuma kwa ngai ukahika na kwa kuhika hwaini ucio no nduri kwa ngai Oripa akihondoka ndenda wirora na mutumia mukegu agicoka kirumine arari na munyaka wa guthi Bethlehem Juda nyomba ya mugate kwa bare ya Daudi kwa bare ya Jesi na ne kwauma ahore wero ndendo mwire gitulikia kamae abatereire hiokete acoka nyite akerigiti agicoka kirumine tondu athiaga na kuona agwo kwa kwigurire ngai ndeithia Ruthu akiregera haha akera nyina ciugo iria kwenda pastor thome nake Oripa akimumunya nyaciara we no Ruthu akirumanirira nake agikimwira u atiriri tarora muka wa muru wa nyina na muthuriguo ni ahunduka. Can I tell you something? Gutire kindu kiuruta ukora na muiruta ucio tondu hunjagirio nake. Gutire kindu kiuruta ukora na murata ta ucio tondu hunjagirio nake. Arerwo tarora muka wa muru wa nyukwa ni athii. In another word ni aigua fact iria ndina cio na ni acoka kwa andu ao tathoma kwa jacoka ku acoke kuri andu ao athi kwa andu ao ona kuri ngai yake tathikiriria kiugo kiu acoka ku ndanacoka kwa ngai wa Israeli acoka kwa andu ao na kuri ngai yake mundu wothe wega kaika ngigake gaka ndona korogwo rindi kuhunduka ona kanitha-ini matikome serious tondu makoma moe me ngai handu enwe ngiaga kuruta wira ni megucoka na ni wandu aria makoma thimeire ngai mabuti kanitha mutumia omwe na ari muru ahonokire athiaga mutumia macerana nake akamwira uria ngai ekire nyuma China uria ngai arekire ndatwara indo gikomba uria ngai eka agikinya handu mutumia akamwira aguma korora mwana aguma korora wa mwari no yo ndari ciana ona hanini kemwira ni ngohonoka anga ngai uyu waku na hinya muno ni ngohonoka oka kuhonoka kira ngai ndahonoka nigetha njiare na nda uciara ngwe kenina mwaka atari agia gukira gwa mwaka kesha kuruga mwaka kira ngai ndakuhe nginya September ndako itari muritu nie nawe tukinyanie hau. Let me tell you something. Ndungithimira ngai mabuti ate guo ngai mwire umakire ngai ugu umwire ngai uri mehaha
menya we ngai akoragwo ari ngai akurathimite na takurathimite. He remains God. Akoragwo ngai we murwaru no tari murwaru. Akoragwo ngai we na ciana no tari. Na mundu umwe tu utathiaga na kuona uthiana witikio ni oyo guo. Tondu kandigisi to Shadraka kana Abednego magikio mwaki-ini. Merire muthamaki ngai ucio witu atohonokia ni ngai naga gutohonokia ekurimeini ngai. Oh yes. Adora mathiana sight not faith. Mathimagira ngai kiria marona na mamenyaga me ngai-ini na kiria marona. Ona makiruta mihothi kanitha marutaga na return. Kuma ndaja kohotha nyonete ki. Kuma ndaja kohotha ngunekete naki. Kuma ndaja kuruta tithing ngunekete naki. Agathimira ngai makinya to ginya it's not a must. Eda ngai waku na kumwendo ari ngai no ti return iria kuneaga. Amen. Tondu no wage otonga na wage bia na migunda ona no wage mabroti no biru ya muoyo ndari akurihia. Reke ije murendo itutiga mutanyitaga uhoro mata mau mekanua gaku ungireherwa mita ni Nairobi water mau ndukiriha kumarera wageire mata kanua ria mbere uthimirwo wirwo ni iguru riha mandukiriha tiga igutinda mukirora maundu taka ni ndakire kigongona na ndi kwanja tiga toguo ona no urute bia cia gwaka haha hothe wainuka utahwo ndukithimira ngai mabuti noguo admin asa ono kigura speakers ciothe no ugure wainuka ngari iyo. God will remain God. He is not God because you did what this, he did this. Ngai ti muthuri urendia mwari ti ukuwe mwari nawe uracie. No, he is God. He is ono gikiro mai na meruke. He is God. Ono wathie moshare, he will remain. Tika kuonaga ngai na maitho maya ngai yake gutarira biru ya magoro. Ayayayaya. Ndagwa mwarathirwa ngari haha ni pastor. Sawa. Andu atwe ngari twi mathina maingi muno. Tonete ke huru balancing. Egeti alignment. Ndekene theciro yake akiraka. Magoro. Ndari horo wa mago. Na wathi meri ere wathi corrugation ndathi kaibaga ndoka. No kinya thi garage. Tondu wa mahiga magoro ni maina mire. Ethie gacenjio bushi na rings na bushi cia amu na regari. No way. My brother. Utorago oni ti ndaigwa te hate horete thimo kajira ndi garage. Kogoro kwa left hende kurasa okio thini. Ndari gicaki korora mwena worio. Ndi ndaigwa. Asijaisikia brother. Ni ndi ndahora thimo kajira bishop na bishop. Akoria niki ni ruri mikura. Amen. Asa imagine makani kama igoro magucokanagia wi toro. Oh yes. Makuigaga wega uri toro. Ruri mirutikaro muone magego ruri ogatagati. Maguru mari uria mombirwo. No coke uigire ngai makinya. Te ngai kumenya we ngai ndagura nyumba. Guko aguthondekete uri hite naki. No we mita ya ritho haha. Te Kenya Power makuruga magi magathoma onete. Lipa. Aigani magere ngeirwo maitho tene. Ngai inyu mugere ngeirwo tene. Mutikiafa ndikuria. Haiko thitima murare ngero no maya. Toja tokiraraga kesa hamuga kora mwetereirwo hara ni Kenya Power. Ndukomete ura irio kiona. Lipa hii. Ura irio kiona we. Turihe. Lipa yetu magikaraga haha. Ndirakora Miriam ndukioka rimwana ndukioka kanitha. Ndakora Miriam mbona huko church? Ukajira ni maguru meko ndiranikite ngathabia ngaiga haha njai radio oya radio ndi wa maguru oya ndaumago kuga nderwo ni ciana nderwo mwene ni oi amwe magituiru ni maguru magukombora na urenda gutua ngai waku atuikaga ngai wagura nyumba atuikaga ngai wagura ngari atuikaga ngai wa ciara atuikaga ngai wa rehabithi. Your God must be God without seeing anything. Hede ya mwetoro utire mundu oi muoyo ukoragwo ku mundu ukoragwo disconnected na soul. Hede ya wetoro soul is not inside you. And kyo soul huthagirwo uru ni shaitani na iroto na no ukira we munogu muno we murutithio wira muru muno. Ngai ucio niwe ukiraga rucini akakuringaringa he muinira inete na kwaroka gukia
agakuringaringa agacokia soul ukarahuka angiaga gucokia mathiko-inĩ handĩkagwo na nĩ ahurũkire na thayũ arĩ toro na mũtirĩ ũndũ mũngĩka Ngai nĩwe ũtanacokia. Rĩrĩa ũgwĩtĩkĩra gũthiĩ na kĩrĩa ũrona, you will always be ready kũhũndũka. Ũgũkora hana Oliver tondũ watiga kuona kĩrĩa ũkuonaga no thĩinĩ wa ngoro ya Ruthu Ngai arohe ndũ ta ya 22 na ndirenda ingĩ 20 only mahana Ruthu atĩ nginya hatarĩ kĩndũ marona thĩinĩ wa Naomi na Naomi nĩ etambũrũkia ndemokoro ndingĩhika na ingĩhika ndingĩciara na ingĩciara mũtingĩtera ihĩ ena injiri na sama mũno aco akamũria wagĩtigwo nĩkĩ tondũ moka mũrũ wa nyũkwa we nĩ ahũndũka athiĩ kwĩ Ngai yake nake oya kanyita kiugo kĩu Ngai yake niĩ kwa yake ndigũthiĩ kwa ĩyo yake athi kwa yake niĩ kũu ndigũthiĩ akĩra nyina atĩa tondũ ũcio ona wegarũrũka wĩthiĩre arerwo ona wegarũrũka ũkinyĩre ũrĩa ũthiire ũrũmĩrĩre mũka ũcio wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo ũrũmĩrĩre your co-wife nake Ruthu agĩkĩmwĩra atĩrĩ nĩ gwakinya Ruthu acokie Ngai arohe athuri ta ya kanitha ũyũ Ngai arohe atumia ta ya kanitha ũyũ Ngai arohe airĩtu ta ya kanitha ũyũ Ngai arohe anake ta ya kanitha ũyũ akĩrora nyina akĩmwĩra atĩa tiga kũningĩrĩria ngũtige atĩ nĩguo ngarũrũke ndige gũkũrũmĩrĩra nĩ ũndũ rĩ ona kũrĩa ũgathiĩ nakuo niĩ ona niĩ nĩ ngathiĩ atĩrĩrĩ wa mbere nginya ndoĩ nĩkũ. Can I tell you something, Pastor Mũrĩithi? Oliver acoka tondũ nĩoĩ kwao no kũrĩa Ruthu arathi ndoĩ nĩkĩ aramwĩra kũrĩa ũgathiĩ tondũ ndoĩ kwao nĩkũ. One thing Naomi no ecirie gũcoka kũrĩa aumĩte gũciarwo kana kũrĩa ahikĩte nĩkĩ aramwĩra we niĩ ndiũĩ nĩkũ but kũrĩa ũrathiĩ kũrĩa ũrathiĩ mam kũrĩa ũrathiĩ nĩkuo ndĩrathiĩ. Nĩ ndaigua wĩ mũkũrũ nĩ mami no harĩ ũndũ ũmwe njũĩ tarekei ndĩmwĩra na andũ angĩ metĩaga mena mathĩna gũgũkĩra ona angĩ makwaragĩrĩra mahana tawe andũ aya erĩ toko kai haha come closer come ona haisa ihara igũrũ nĩgetha muone kamera panda hapo juu kuruka mai hapo igũrũ. Naomi Ruthu rĩ aya makirĩte ũrĩa ũngĩ nakĩ Ruthu aramenya atĩrĩ mami ndũrĩ kĩndũ ũkĩrĩte nakĩo we wandigwa ndũrĩ mwana ndirĩ mwana kĩ Oliver kĩu gĩathiĩ nĩ kĩandigwa na gĩtirĩ mwana nĩkĩ tũkĩrĩte nakĩo rĩu tondũ nĩ athiĩ andũ angĩ ona mathiaga magĩkwaragĩrĩra they are like you. Oguo hana noguo mahana na nĩkĩo Mwathani augire ũrĩa ũtarĩ wehia nĩ ikĩihi njangiri icio ciothe ikĩhũndũka ũtirĩ weraga ũngĩmathi kana ũguo okabura geka nene kũmuna tũthiĩ tweherera mũndũ ũyũ kũrekia mahiga hau kiugo kĩu kĩngĩ mekwarĩria kamakis wona atĩa we they are like you. Oliver ũyũ wahũndũka ndarĩ mũthuri ndarĩ mwana mathainĩro ndarĩ mũthuri ndarĩ mwana mũtumia ũyũ Ruthu ndarĩ mũthuri ndarĩ mwana kĩũria kĩa mbere yũragia ndatiga mami nau werĩ tondũ nĩngũmũtiga wiki-rĩ ndahana ũtaniĩ ti kaba ngĩthi nake tondũ nĩtũhanaine Ngai arohe andũ ta aya Ngai arokũhe andũ ta acio. Number 2 tondũ nĩkũrĩkia kũhunjia ũndũ ũmwe warĩ thĩinĩ wa Naomi wa Ruthu ũrĩa watũmire igue ndangĩtigana na mũtumia ũyũ ona mwĩra ndarĩ mũthuri nĩ amenyaga wa mbere nĩ ũrĩa wakorwo nake nĩ ũranjĩra ndũrĩ mũthuri mami no nĩ ndĩ na confidence nawe tondũ nĩ ũrĩa wakorwo na ũmwe koguo you didn't fail on that part, you had one. Number 2 ona ũcio warĩ wakwa nĩwe wanjiarĩire. Let me put it again. Ruthu tarũgama mwena wa pulpit utige mathainĩro haha kĩrĩa kĩratũma Ruthu auge ndangĩtiga mũtumia ũyũ wa mbere na confidence nake aramwĩra ndirĩ mũthuri na ndĩ mũkũrũ. Ruthu ngoro-inĩ akauga hatirĩ thĩna
ni uri wakorwo nake. Confidence. That is God. Akamwira na ona nitare na muthuri ona ucio wari wakwa maharoni niwe waciarite. Koguo nie ndi haha ndire kindu. Tona ndiciarite. Ona ucio niwe wanete. Koguo kinjira thiiri. Ukinjira thi ndikuhika ri. We niwe wanduite kindu. We niwe wanduite uguo ndi. Muthuri ucio wakwa niwe wari nyina. Koguo nie nguthie nawe tondu ndiwe ni ati ukingika. Oguo wathondekete mbere ri. No uthondeke ringi. Owe mami. Confidence. Adwa faith. Adwa faith ni magic yoguo. Weka hivi uzito. Adwa solidarity ni magic yoguo. Titere yari mo solidarity bare tieo ya mugomo. Na munene wa hiki akanya mwaka akaurugamia. Tieo. Yari horo weyo. Yari horo wa solidarity. Friendship yama between Naomi na Ruth. Mundu utangigotiga. Atiriri. Mami uranjira thie. Nie ku urathi ni ku turathi. To ni thiini wa nda yaku kwaumire muthuri wakwa. Riu no gitindo kiuga ndungiciara. Ngai ura wakuhuthirire nigetha uke Moabi utume ngatuika mutumia wa muruguo. Ngai ucio tondu ne gwake ni njui ni ku urathi tugucoka nawe na kuu. Tondu ndukihe tu cia Oliver. Reke Oliver athi kwa Ngai. Ngai etamuhete nginya muthuri ni ku athire. Ngai ya family ya Kirumi ni ku athire. No ni ngwika ati andu thomere. Oh my God. Kuria ugathie nakuo ona nie nikuo gathie na kuria ugatura nakuo nie ona nie ni gatura. Tathikiriria koguo guthiire nie ndiramaka mamu toto ukora tuhanai turi andigwa na tutire ciana koguo ni tuthi tuthukome muturire tusukume mai. Ndahoera mundu wothe uranjigua muthenya uyu wa muthi Ngai amuhe mundu tocio. You need such a person in your life. Amen. You need such a person in your life. Amen. Nikuthie nawe. Number 2 tono ri omukuru. Nikuthie gutungata. I better be your house girl, but I be in the house of your God. Oyo mundu na rekeide mwere ka undu. Mutumia oyo ri acokire gutuika cucu wa Daudi. Na Daudi ahutherire the same theory yahuthiritwo ni cuwe. Mahikicanite na Ngai. Na Ngai akenda kunina Daudi na amuingate gwake. Daudi agithaitha Ngai akamura ni sawa. Ni njikite maundu maingi. He maundu meri nguhoya. Ndukajeheria roho waku mutheru. Wakeri. Wanyingate gwaku ni sawa. No ureke nduike muthigari. Nduike soldier tu, watchman. Ndorage gwaku. Ndorage gwaku. No ndukanyingate jehere hari we Ngai ndeke njikare soldier ona ndikaingirage gwaku no njikare soldier. Atiriri ni tondu ni muthigari witu ri enda na thiini gutakire soldier ikaraga na nja na makagirwo kanyumba ha murango-ini gatigio gatirisha arorage nja. Number 2 ni wawe no uraingira na no urauma na niwe okuonaga ria mbere ugithi na niwe okuonaga ria mwisho inuka. Daudi moranitwo na Ngai ha kiro hinguragira Ngai akingira na akiuma ukatara mundu mugi katari kiara na Ngai tia kunyingata ni sawa kaja mwana ni sawa rikia na niwe Ngai ni thank you no ureke nduike soldier no ya simple na ngeko hinguragira ngihingaga o hau no ho mari ariria hau githe soldier hoyagira betri utanipea hii betri soldier kihoyagira betri gate-ini utanipea hii betri ageterera agakura ari oku kiundu kiu Daudi arutete hecowe Ruthu tondu erite nyina ni tuthie kuria ugatura nikuo ngatura tondu ni oi pio Ngai wa nyina no akamusort. Oh yes. Thoma ringi thoma hau kiandanda pastor.
nao andũ anyu no magatuĩka andũ aitũ. Toguo wika, that's a prophecy. Reke ndĩmwĩre kaũndũ, andũ arĩa mathiana faith, they prophesy for themselves. Take note, and I'm note. Those who walk in faith, they prophesy to themselves. I'm giving you a minute to write that down. I say they prophesy to themselves. Lewarikia kwa dikata adora gwira kaodo. Hahara mwira adoanyu magatwe kaito. Iso shitago pregnant words. Shiro shigo inaihu. Ni ara mwira magatwe kao. Ni oe Ruthu na oe Naomi dasiari to wika. Ni oe kore sister ciake na ina anake. Ni oe kwa muthuri kore ando. Ni oe cousins ciao kore ando. Ni ari na confidence. Ando acianyu haro mogatwika wakwa. Atiriri ohoro waku guthi kuhika na guciara hike ndire na mathabu mau. Oria njoe ni ati kwanyu ni kuri andu anyu na hari umwe mogatwika wakwa. Ni kindu kwa andu anyu magatwika itu. Kaide murie kiuria. Andu matwikaga mundu atia? Either by birth or by marriage. Hatiro ndungu kitwika witu. Na uciarirwo gwitu kana uhika kuo. Wahika kuo andu anyu matwike itu kagena karaine ji kama brother iniro kazi iniro wa socio iniro no atorehera roru rungero andu. Taro ni ndio ni tukagia andu na guku maragwa na thuru na gakorwe. No rira mundu okire akihika gwitu. Andu aokira ini kinene nginya nginduga magabara kugura marigo ngaigwa nderone wewe witu we. Ngoria mundu atia. Etwa wena wa ithira witu. Haya. Ona gamenyeta kwa wa ithira. Ani ende moyo wake. Gadi Central Police kageithio no muthigari. Kwero atia anko. Kamuria. Mundu na uniform na ndio twena mo Police Central. Kamuria mundu no. Jetagwo ngania wow. Your wife ni tata. Ageta thigari ingi mundu ni mama. Tatukire mama wa watu. Nilikuja mama tatu wewe. Tatukire mama wao automatically kuhikia tata wao. Kugo Ruthu na hithweno. Kurumanirira nawe tuthie. Tondu twakinya nawe gwaku kwanyu. Andu anyu othe magatwika itu. Ngai aromuhe faith teno rore ngi ndamuhoera. Amen. My message today is very prophetic. Oh yes. Ngai aromuhe witikio toyo. Amen. Aya. No Naomi akirorwo ri madari kindu. Mutumi odari kindu. Bagi yake yari oguo cia murume. Wakuite na ciake. Tondu citigana kou. Na hahe mundu regire nake. Aramuona ehiro. Aramuona star. Aramuona ejamba yake. Aramuona hiro yake atari kindu. Ngai arokuhe andu marekuonaga riria wi muthiru. Riria wi muthirekanu. Riria urahokirie gukua. Still na marona utonga wao hariwe. Amen. And I go murathira horo ringi in the name of Jesus. Let me prophesy this to you. Na keite murathira yo utonga ingu aradindikiriria. Mundu wothe thiini wa thi. Destiny yake ihokeirwo we. Ati niwe ugatuma ringe rwiruna. Ngai arotuma ugakinyiria. Amen. In the name of Jesus. Can I tell you something? Yes. Kwena andu makirima ingi mohereirio hariwe. Okuete destiny cia andu ingi muno we. Kwena andu na niwe okuire destiny. Ati niwe ukandikithia wira. Ati niwe ukandika wira. Ati niwe ugaciarira athuri. Ati niwe ukamaciarira atumia. Mundu wothe we haha okuite kindu kiene. Ngai agatuma ukinyanirie. In the name of Jesus. Tanenya muiritu mutare kana haha rugame tu. Aritu without a child. Muiritu tare kana, please stand up. Just stand up. Oh Mukui. Oh wow, you are here. God bless you. Come over my sister. I want to say this. Kiuga muiritu arugame. Muiritu urona haha. Ni kuri andu makamwita mother in law. No matioekaine nea na meha. Wewe nduri mugikuyu. No kuri na andu makamwita tusani in law twake. No ko he mugithi. Na kohe muhindi, na kohe mu Australia, na kohe mu America, na kohe mu Kiambu. No address your destiny ekuwetwo ni uyu. No, I'm saying no na uyu. Uyu gwari
heto iritu twake twi guku thiini tugatometwo mami na arume acio mwihoko wao wi hari uyu ngomore otiragia kiriko ndakanatirie kiu In the name of Jesus Christ. Ngai akurathime ugiikara thi ukahaka mau kandeno ino urona haha he kanda ciayo ihe ciayo ikahikia andu guku na kanda icio irio guku dahoya ngomore otiragia kiriko ndakanatirie kiu In the name of Jesus Christ. mutumia uyu kuri andu me cukuru magithoma na degree ciao makandikwo ni uyu Ngai ni uyu uguo Ngai ni uyu uguo tamajini ciana ciaku uri ugaciandika no koti muciare ehadu akuite destiny ngiri nyingi uguo niwe ukandika na mawira niwe ukandika ma engineer niwe ai tareke ngwire ndagitari wa guthinja uri ugathinja mitwe next 20 years agakora wa ciaro rwaku. That's a destiny. Mundu ugasave mioyo no andu magikora tha ici na maithori nduhana uguo no thiini waku kuna destiny cia andu angi ciohereirwo kuo ndahoya ngomore otiragia kiriko kiu ndakanatirie ndahoya Ngai shaitani uri otiragia agatumwo discharge ndirakwira atiriri agatuma kiria giothe gi thiini waku giitike oguo urute giothe urute ciana urute madigiri urute nyimbo urute mabuku urute mainjinia urute makanitha urute mabuku urute arimu uciare anene uciare athamaki uciare arimu kinya riria ugathira pio. Yes, in the name of Jesus. Hindi iyo wathira pio uthie kaburi ngomore okuaga kiboyo kiiyuru kiiyuire gitarutetwo agagitwara mbirira-ini arohotwo. Yes, in the name of Jesus. ngomere akikua kiboyo giki kiiyuru cio no mundu na muru muno iyo nio shaitani na njuru muno reke tukorwo twarutwo kira giothe gi thiini makori makambuni mawakiri ma MP ma MCA maria me thiini wanyu. Can enjoy yourself. Na we nigetha kuhane oguo no Ngai akuheire ruthu uragutambura nginya riro tahana undu. Oh yes. Ngai akuhe ruthu uragutambura nginya riro tahana undu. Oh my. Urakwira no hana oguo mami nie turathie nawe. Amen. Ono hana oguo ona muthuri eperera ona ciana ciaku ciperera ona tene na igai Moabi tona gorona kaburoti tona na kea Moabi. I still believe in you. Kira tumathuri meyuraga ni giki to mutumia aku arakwendaga orirore na mbia mutumia aku rore bata nawe oriro ikiragia ngari nduku mucie kuroharaga na kawira gathie thi hindi no nira